tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. So mwĩroreri wa Banothi wa Thayo TV harĩa hothe ũrĩ ndakũnyita ũgeni ngĩcokia ngatho mũthenya ũngĩ wa Monday ya tarĩki 4 mweri wa kenda mwaka wa 2023 we are 4th of September 2023 na ngĩhoka atĩ mwaka ũyũ harĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere na gwĩka tondũ mwaka ũndũ ũragweterera twatigia mweri wa 10 na December rĩu nĩgetha maũndũ macio makĩrĩkĩrĩre ũguo koguo mwaka ũyũ ndũragweterera rĩu ihenya rĩaku nĩ rĩragũteithia kũhota gwĩka tũmaũndũ tũtiganĩte tũrĩa ũkoiga atĩ mwaka ũyũ ũgĩthira na warĩkia gũtwĩka koguo ndikwenda atĩ wĩcerithĩrie mũno ũkorage atĩ ũraigithia December kana ũraigithia kana ũreka maũndũ maku na harĩa gatũrũ-inĩ ka mwaka ũyũ no gakore nĩ kaombatĩkwo nĩ maũndũ mangĩ koguo niĩ nĩ ngwenda wĩhĩkahĩke mũndũ witũ nĩgetha maũndũ maku makorwo me mega mbere ndanyambe njokie ngatho mũno makĩria kũrĩ anjikĩria othe akura asanteni sana nyuĩ mũrĩ andũ agoro mũno makĩria na tũrakĩhota na tũratuĩka ahotani. God bless you so much. Ũndũ ũcio ũngĩ thengio kũrĩ subscribers yaitũ othe members arĩa makĩrĩkĩte harĩa ha join maka join no kĩa bata mũno nĩ kwamba gũsubscribe nĩgetha ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra citũ ciothe koguo make sure no subscribe no gũthiĩ harĩa hahana red ũngĩrora hau thĩ haha ũguo kando he handũ hahana red handĩkĩtwo subscribe nĩ ũkuona ka button kĩ hau click ũcoke click notification bell nĩgetha ũndũ ũcio wothe ũkorwo ũrĩ mwega ũcoke hau mũico nĩ ũkuona handũ handĩkĩtwo join no join iyo tuĩke mũmemba rĩu wĩ ũkũhana amemba ta Emily arĩa makoretwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo makĩrĩtwo tũrũ-inĩ tũu twa gũkorwo mũndũ arĩ mũmemba na no tuĩke mũmemba na njĩra ĩngĩ oro yothe in case ũngĩremwo nĩ kũjoinĩra hau the other ways ũngĩhota gũtuĩka mũmemba ũndũ ũcio naguo ũgĩkorwo ũrĩ mwega. Reke hutie ciĩgiĩ safe tondũ nĩ andũ aingĩ mũno makoretwo men interested kũgũra safe no matiramenya safe nĩ ndũ safe ngũciria twaciguaga tene tũrĩ anini tukaigua bengi nĩ kũrĩ safe atĩ bengi ĩngĩiywo kana kũngĩhĩa kana kure mbura safe ndĩtonyaga mbeca mĩkora ndĩngĩhota kũiya safe icio nĩcio twaragio ũhoro wacio rĩu no wikia mbia no wikia kobe armed nĩ ikagio ga pistol kana karege gũkĩiganĩra oho nĩ ikagio certificates na ikagio documents cia bata ũkona title nĩ ũkũmĩikia hau gatagatĩ ka indo ingĩ nyingĩ mũno iria ũngĩenda kũhitha hau gwĩkĩra password na ĩrĩo na cabi ingĩ igĩrĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩintabia nayo kwĩna mĩthemba igana ũna kwĩna small kwĩna medium kwĩna large na mũigana ũngĩ ũtiganĩte rĩu koguo no ũhote kwĩgũrĩra safe ĩno na bei nini mũno makĩria thutha wa kũhũra thimũ ĩno 0798 008 008 0798 008 008 andũ kariganĩrwo atĩ wĩna namba ĩyo rĩ nĩ ũkũhota kũmenyithio nginya ũrĩa gũgũkinyĩra ona mũigana wayo sasa njoke ngũririkanie kũrĩa gwa Banothi Studios rĩu nĩ tũkoragwo na outside broadcasting systems noguo nĩ ta kuga atĩ ko wĩna igongona rĩrekĩrwo gwaku mũciĩ na wĩ rũraya rĩgũgũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe through live streaming rĩu nĩ tũrakũmemberekeria ĩmwe kwa ĩmwe kuma kwanyu whether nĩ ũhiki kwena naguo nĩ graduation nĩ kanitha nĩ mathiko ukahota kurumĩrĩra wĩnja wa bũrũri ũtegũbatara gũka Kenya rĩu tiga kũrĩha ticket avoid maũndũ macio mothe tu no hote kurumĩrĩra igongona wĩnja wa bũrũri kana tũturi tuothe tũrĩa ũngĩkorwo na wĩ Kenya rĩu kĩrĩa ũgwĩka ũkuoya thimũ ũke 0718 4433 0718 4433 nĩgetha tũgũtarĩrie makĩria ũrĩa ũngĩhota gũkorwo ũgĩka ũndũ ũcio na tũrĩhagia mbeca cigana maciaro mangĩ maingĩ megiĩ nginya mbica na ũrĩa ũngĩoerwo video nginya mohiki ũngĩhũra namba ĩyo gũtarĩrio kahora ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega ndĩkĩrĩrie na kũrĩa Konza International Techno City intake ya Open University of Kenya nĩ yambĩrĩirie kiumia kĩhĩtũku mũthenya wa Monday ũguo nĩ ta kuga ciana nĩ ikwambĩrĩria kũingĩra gũkũ Konza na reke ngwĩre university yanahingũrwo expect a lot of business ikiambĩrĩria kũhingũka ona ihenya ta ũrĩa kwahotekeka kwĩna mĩkawa mĩingĩ mũno hihi gũkorwo ĩgĩakwo area ĩno ya Konza City nja wa Konza City tondũ andũ nĩ mekwambĩrĩria kũingĩha rĩu haha we nĩwe wĩbange kahora ĩno nĩ an international city ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩgucĩrĩria nyiti itemi kuma thĩ yothe moke maigithie gũkũ ĩno ti city ya kawaida ũguo ũreciria ĩno nĩ city ĩgucĩrĩirie andũ aingĩ mũno kuma kũrĩa China nĩ ũndũ wĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ innovation thimũ iria turagĩrwo gũkũ Konza cables iPads call them tablets indo ciothe gatagatĩ ka indo nyingĩ mũno iria itanyĩtwo ũguo na we tũgagũcoka tũgagũtwara haha nja kilomita ĩmwe kuma harĩa
gate ya Konza City niho twambite kambi itu Thayu Gardens ni hueri na turiga no ndagika ithatu kuma haria gate-ini ndagika 30 guthie 35 to 40 minutes kuma JKIA handu hathaka muno mundu witu na no wega ngwire British Nation 50 by 100 twacoka matuga kuhe offer njega mai imagine 1.3 million niguo mundu wa cash arariha akariha na mieri 3 na kwa installment 1.4 million akagira deposit ya 200,000 icio akariha na mieri ya higa 12 kana mwaka mugima na toro uguo ungihurira thimu ngodi na mudi mwega no ukore ndakuhe 10% discount na no 10% discount ne kugatiri akora ri ha cash icio ni 130 akora ri ha installment icio no 140 gwehereirie jariria kwetukira 0798 008 008 008 we murata wa ma na wafata kuri ithui angikorwo ni ukwenda gutwika omwe witu thiini wa channel ya Baruthi wa Thayu TV hihinya button ya join area rigainie na kiugo subscribe no shagure gatagati-ini ka lifetime membership Baruthi TV partners na Baruthi TV diehards. Baruthi TV wega umagana mucie garibishe Pastor Mwaura twambe tutakuone kiugo ni kama iria tuthite na mbere twambe tutakuone kiugo tondu nducio ni mwagiriru niguo karibu sana na muthenyo wa Monday ukoretwo hana atia ni ngoretwo ndi mwega muno mwathani akamenyerera akanyenda egwa akena tone njireirwo muoyo amen that's so nice twirigaine muthenya wa Monday tukagacagaca-ini yo ndio ka wiki yo netwa Monday niguo twahangiria muno twarikia show Monday nginya yatuma tuoneta tuonana ringi in between ona mahango miega yes ni ndi ngoretwo ndi mwega muno na mwathani akanyenda niguo ona ndona Ngai ni akwendete muno ona gukona kiumia kingi kieru ri ni kwendwo kwa mwathani ni kwendeka twendekete that's true njiraga andu ti kawaida niguo ona gukira na gwika maundu maya tureka ni tha tuiguireiru niguo awesome da shokia gatho niguo cire tuguthie na mbere na haria twatigireire ngwendaga atiriri umuthi tucuthirie maundu mana maria marehaga uthata thiini wa mitu all right ona nguo haria twekireire koma haria twekireire koma show ini no yes mbere ya twaritie ri wega muno kuyuria uthata niki niguo na before twaritie ri twambe tuhoe ni twagutia muno Ngai ni twambararia unene waku ni thengi muthamaki ni tondu wakanya gaka watuhe ga kwambiria kiumia giki ni tukwenda mwathani ututongorie uthiani hamwe na ithui roho mutheru wa Ngai tutingiota gwika undu utari hamwe na ithui na nikio kiroko kia muthenya wa umuthi ni twahoya presence yaku Ngai ikorwo hamwe na ithui undu wothe tukwaria roho mutheru wa Ngai tuteithiririe ni twahoya guthie na mbere gukorwo hamwe gwaku uguo niguo muthamaki twahoya twiga moko-ini maku na twahoya muthamaki ututongorie awega-ini wa murugo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen umuthi Baruthi ngwenda tucuthiririe roho uthata maundu mana maria mangirehe uthata thiini wa muturire wa mundu na thiini wa family nyingi muno ikoretwo ikigieka uthata no nginya twambe tuyurie uthata niki uthata ni maundu maria wothe wageria gwika maundu mothe ri ugakora maundu macio gutire undu no mwe uraciara ni ureka maundu no maundu macio ri matire na maciaro ucio nigu uthata na kindu kia mbere tugaga hindi iria twahoya mihianano kana twetha Ngai ingi twetha uteithio ungi maundu macio ni marehaga uthata thiini wa miturire itu undu ucio ungi ningi urehaga ri ni giconoko ugakora thiini wa muturire waku ri kurehaga giconoko urakorwo ni iconoko itiganite na ira ni ndireraga andu kanitha-ini ni wega muno kuhoyagira roho wa giconoko Baruthi gutire mundu ungienda guconoka thiini wa muturire wake no rimwe ni twikoraga thiini wa iconoko itiganite na iconoko nyingi irehagwo ni maundu maya mana hindi ira twambararia Ngai ni arekeregeria iherithia thiini wa miturire twambararia Ngai ingi akarekereria iherithia thiini wa miturire itu na iherithia ria mbere rikoragwo ri uthata tondu Ngai ni ari wiru akuhe kindu gikakaragia Ngai ni riria Ngai arona twambararia Ngai ingi mugaru na Ngai we mwenyewe na nderaga andu angi andu ni matuikire
ona tukingira thini wa maundu-ini mangi na tukihoithio ngai cia mihianano tutekumenya ugakora wiga kai uhoyaga kwi kaundu witikitie gakumugaru na ngai kaundu kau ni muhianano na undu ucio ri ni urakaragia ngai muno na ngai ni athoire undu wa muthemba ucio na mbere ya twambiriirie ri ni uguthomera thini wa Jeremiah 8:19 Jeremiah 8:19 Haya, Jeremiah 8:19 Rega tiriri tathikiriria kiriro kia andu akwa mari bururi wa kuraya atiriri githe Jehova ndari ku Zayuni uthamaki waku ri kaya taturaga kuo niki gitumite mathirikie niguo ndakare na undu wa mihianano wewe yao methondekeire makandakaria na mihianano wewe ya kungi itari kiene ihinda ria magetha ni rihituku nayo hindi ya riua igathira na tutihonoketio hindi ria barothi ithuĩ twambararia kana twathathaigia ngai ngiri niguo twiga haha okuhetie ndu kirakaragia ngai ni undu uguo tweka na njiraga andu aguka witu na acoco witu ri aria na haria kabereri na bane ne barothi matioi ngai na mathathaigia ngai ingi ngai matoyo na kiria kia marehagira ri ni giconoko na gikarehe uthata thiini wa miturire yao nikiona ihinda ria magetha ri ni kuhituka ria hitukaga na tugaga family yothe hana mbarario ngai ingi family yothe ngai anagirwo kanya gukareho ngai ingi thiini wa family yo kiria gicuthagiriria kuo ri ni umu wa maundu ugakoraga family no ni njega muno no miturire-ini yao ri ndithiaga na mbere ni kuri umu wa ihiko ugakora ni kuri umu ona wa gutherema ugakora ni kuri umu yani thiini wa miturire-ini yao ri ni kuri maumu ma mithemba maingi muno matiganite ugakora family yo ndigethaga ndikoragwo na magetha ni kuhituka mokaga makamahĩtũkĩrĩra ugakora andu arengi ni kugetha maragetha no family yo ri yo yenyewe ndigethaga ni tondu undu uyu wa guthathaia ngai ngiri ni undu uria urakaragia ngai muno barothi ni njugaga ni gwitu ni ndakorire gugithathaio ngai ng'erwa family ĩrĩa ni njiarĩirwo tondu he muthuri wokaga kuu wetagwo Mwangi wa Watuku okaga Watuku gukarutwo sacrifice cia igwe no miheho ĩrarĩrio na kuu gukarutwo sacrifice ngona gwitũ guku tuiru tuka tugaikio rungu rwa rĩrĩ tugathathairio ngai ingi kuu ngonaga tungi turathikwo kuu migunda-inĩ na nĩguo ndacokaga guka kumenya thutha-inĩ ati guku ni kwana mbarario ngai ingi na nikio nginya hingo yo andu mangĩarwarire barothi andu mathiaga gwetha ihonia kuri maundu maria matiganite handu ha methe kihonia kwi ngai magetha kihonia kuri arogi magetha kihonia kuri maundu maria mangituma ngai arakare na kumanagia na hau ri ngai akarekereria umu thiini wa miturire itu barothi ungira kumenya ni ndi ukaha kwaria iherithia ria ngai maundu maria marehaga ona ringi ona nginya ciana ciritwo nginya na maundu mawathe thiini wa family ni citu na banene yumanaga na iherithia ria ngai tondu hindi ria ngai arakara arekagiriria iherithia thiini wa miturire itu ugakoraga barothi ni turutaga wira no mawira ma moko maitu ri gutiri kindu matuteithagiriria nakio na niguo ngire kumenya tugaga ungire kumenya family yothe yanathie kwago tiri wakwa uguo mwenyewe ni waragia tondu koraga tiri ucio ni urarutirwo mawira mothe no tiri ucio tondu wana mbere yo sacrifice ri tiri ucio already ni mugeke ni ngai nduri kindu ungiheana thiini wa family yo ukoraga urareho mirimu ukoraga urareho marugo urareho maundu ma gutuma tuthinikaga tondu ngai ni arekereirie iherithia thiini wa family citu na ndiraria thiini wa maundu maingi andu ingi barothi maturite magiikite andu makoragwo magietha ihonia kuri maundu mangi no thina waho ri umanite na family ni kwao ni tondu ni kwambarario ngai ingi na nyendaga kwira aciari ni wega muno kwiraga ciana cituma tondu maitu ni yo maitu merage angikoo wanathii kwa mundu mugo tondu na banene iragiika barothi ni andu aria aciari itu manathii kwa andu ago na magoka maundu macio makamahumbira magakira magatura irio matunyarithaga na maremwo ni kwira aciari ri o enyewe methe anja riu koraga aciari itu ona amwe mathiraga magatutiga o nduma-ini tondu hindi ria ciothe twathii kwago kiria kiumanagiria thiini wa miturire itu ni nduma wonaga thiini wa muture waku uyurite nduma githe ni kuri murango wahingurirwo wago ngai agikirehekeria iherithia thiini wa muturire waku kumbe aciari mareka maundu maya
mahinyĩrĩkage o makimenyaga ũrĩa mekĩte na no matingĩtĩkĩra kwĩra mũndũ ta ndĩthomera thĩinĩ wa Isaia 63:3 Isaia 66:3 Isaia 66:3 no rĩrĩ mũndũ ũrutaga ndegwa igongona ahana o ta ũrĩa ũragaga mũndũ nake ũrĩa ũrutaga gatũrũme ahana o ta mũndũ ũrĩa unaga ngui ngingo mũndũ ũrĩa ũrutaga kĩ mũndũ ũrĩa ũrutaga ndegwa igongona ahana o ta ũrĩa ũragaga mũndũ na okorwo he kĩndũ kĩngĩ barũthi kĩngĩrehe ũthata thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ sacrifice ici ciambararagio tondũ harĩ Ngai rĩ mũndũ ũrĩa ũraruta ndegwa igongona rĩ nĩ tondũ wa kũgeria kwambararia kana kwambararia igongona rĩ harĩ Ngai rĩ Ngai onaga nĩ ta mũndũ ũragĩtwo koguo hĩndĩ ĩrĩa ciothe twanyita indo citũ okorwo nĩ ta mbũri twambararia magongona thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ Ngai onaga ũragani thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩyo na akaiga atĩ nake ũrĩa gwĩkaga atĩa hau kĩanda ikoiga atĩrĩrĩ nake ũrĩa ũrutaga gatũrũme ahana o ta mũndũ ũrĩa unaga ngui ngingo nake mũndũ ũrĩa ũrutaga gatũrũme Ngai akĩmuona rĩ onaga ta mũndũ ũrĩa ũrutaga igongona rĩa ngui na nĩ nyendaga kwĩra mũndũ Ngai angĩbatara nĩ indo ici cia kũrĩa barũthi mbũri ici tũrutaga Ngai ena indo nyingĩ mũno na gũkũ gĩthaka-inĩ ndangĩtia mũndũ Ngai angĩbatara angĩkorwo akenagio nĩ igongona rĩa mbũri Ngai ũmũthĩ ũrĩa Ngai tũtungatagĩra ena indo nyingĩ na gũkũ ena wambũi mĩcore indo ciothe Ngai angĩrĩa no Ngai igongona rĩrĩa endaga rĩ nĩ igongona rĩrĩa riumanĩte ngoro-inĩ citũ rĩtarĩ rĩa kũmũconorithia na Biblia yugĩte angĩkorwo igongona rĩtikũrutwo nĩ ũndũ wa Kristo rĩrutagĩrwo ngoma na nĩkĩo ũrona thĩinĩ rĩrĩa twaruta magongona maya barũthi rĩrĩa twambararia mĩhianano ĩyo thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ kĩrĩa tũhingũraga rĩ nĩ mũrango tũge connect na maroho makambĩrĩria gũtũhinyĩrĩria na njugaga mũndũ wothe ona aya metagio mbũri mũndũ akaruta mbũri andũ arĩa othe mambaragĩria sacrifice kĩrĩa mahingũraga rĩ nĩ mũrango na kumanagia na hau rĩ kĩrĩa gĩthũkagia rĩ nĩ wĩra wa moko maku wa kerĩ ũkarehe ũthata thĩinĩ wa mũtũrĩre waku tondu Ngai akiona igongona riu ndari onaga ri mburi onaga ri ngui akiona ndegwa ri we mwenyewe ri onaga ari mundu wakua na kiongo kia muthenya ho muthi ni andu igana muthi turariria thiini wa miturire ao methaga kihonia barũthi makaga kihonia ni tondu ni kuri ta sacrifices cia bararirio angi makiambararia makimenyaga angi makiambararia magongona maya matekumenya na njiraga mundu na ni wega muno ha kwira mundu ugu na gutariria athikĩria itwa barũthi wa Thayo TV mũhunjia ngĩgagwĩtia mbũri kana akwĩre mũthĩnje kana ngũkũ wagĩrĩirwo nĩ kũra na mahĩndĩ na magũrũ tondũ kĩu wambararia rĩ nĩ kĩgongona na nĩ gĩgakũgia na mũico rĩ nĩ gĩkagia ciana ciaku na gĩtũre kĩmathĩnĩti angĩkorwo gũtikoneka mũndũ kamamũra kĩgongona kĩu na kĩrĩa ũmũthĩ kĩratũthĩnia thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ magongona maya twarutithinio nĩ andũ makĩenda ũrĩi wa nyama nĩ andũ akoroku ũmũthĩ nĩmo matũtũragia twĩ nduma-inĩ magatũtũria twĩ ngombo tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũita thakame ũguo rĩ twĩ connect na maroho ona nĩ ngũrete guka witũ akiuga atĩ ngoma itũrĩkaga nĩ gũthĩnjĩrwo hĩndĩ ĩrĩa wathĩnjĩra ngoma ũmũthĩ ũguo nĩ kũhorera ĩhoreraga na ikanyua thakame ĩyo ĩkanora no rũciũ rĩ ndĩgokĩra ĩ ngoma ĩyo ĩgokĩra ĩ ngoma ĩngĩ ĩna hinya nĩ ĩgakũhinyĩrĩria nĩ ĩkahinyĩrĩria ciana ciaku nĩ ĩkahinyĩrĩria mũtũrĩre waku na kumanagia na hau rĩ ĩrehe ũthata thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ kĩrĩa ũmũthĩ kĩratũgia barũthi nĩkĩo andũ marathiĩ nginya makaiga mawĩra andũ marathiĩ makambĩria maũndũ mwana fulani no tondũ kũrĩ na magongona mararia magongona mawĩra macio rĩ makaga gũtherema no ũtarĩ wamenya thĩna nĩkĩ no kuona thĩna mũingĩ mũno na nĩkĩo tũkire haha nĩgetha tũkwĩre thĩna ũyũ na tũkũhe kĩhonia kĩaguo nĩgetha mũtũrĩre waku wohorwo na wa ciana ciaku rĩ wohorwo Deuteronomy 29:23 Deuteronomy 29 gũcokerithia maathani 29 23 twenda kwaria sign iria cia kuonania ingĩtũma menye mũtũrĩre waku wĩna ũthata sign 8 bũrũri wothe ũgatuĩka kũndũ gũtangĩkũra kũndũ kũiyũrĩte cumbĩ na ũbiriti gũtirĩ kĩndũ gĩkahandwo na gũtirĩ ria rĩgakũra kuo kana kĩndũ kĩmere kuo ta njokerera rĩngĩ bũrũri wothe ũgatuĩka kũndũ gũtangĩkũra kĩndũ kũiyũrĩte cumbĩ na ũbiriti gũtirĩ kĩndũ gĩkahandwo na gũtirĩ ria rĩgakũra kuo
kana kodo kana kindu kimere kuo gukahana ta mwanangiko wa matura ma Sodomu na Gomora na Dima ona Zeboimu Bururi wothe okaihura na njira nguhĩ ũkaihũra ũthata gũtirĩ kĩndũ gĩgakũra kuo na thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ barũthi-rĩ ũkoraga rĩrĩa twahingũra mĩrango ĩno rĩ rĩrĩa nĩ ũthata ũingagĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na ũgakora gũtirĩ kĩndũ kĩrakũra kuo nĩ wambagia wĩra ũgakora wĩra ũrĩa rĩ ndũtheremaga nĩ wambagia maũndũ ũgakora maũndũ macio rĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgacagĩra nginya gũkĩrĩ family ikoragwo na ũthata wa ihiko ũgakora tugaga ũndũ ũngĩcokera maita merĩ maita matatũ ũndũ ũcio ti wa kawaida rĩngĩ no nginya twambe tũmenye atĩrĩ nĩkĩ gĩtũmĩte ũndũ ũcio ũgũkore na saini inyanya iria ingĩtũma ũmenye thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩ nĩ kũrĩ na ũthata ũrathiĩ na mbere saini ya mbere rĩ nĩ roho wa gũstirago roho wa ndoro-inĩ ũgakora hĩndĩ ciothe nĩ ũragiginyana mũno ũngĩgeka kaũndũ nĩgetha kagacĩre nĩ ũragiginyana mũno na Daudi thĩinĩ wa Psalms vote akiuga we arĩ ndoro-inĩ ya mũro ũgakora nĩ ũrazunguka mũno nĩgetha kaũndũ kau gagĩtuĩke nĩ gakũrũma rĩ nĩ ũragiĩka mũno ũkagiginyana mũno wa kerĩ rĩ nĩ roho wa gũgũtũria marima-inĩ nĩ wendaga kumĩra gũgoka kĩũndũ ũkona we mwenyewe rĩ wĩ irima-inĩ no ndũrahota kuma ũndũ-inĩ ũcio ũkoragwo kuo wa kerĩ rĩ nĩ roho wa kwaga maciaro nĩ ũrutaga wĩra na nĩ ũigaga biacara no biacara ĩyo yaku rĩ ndũngĩhota kuga atĩrĩ biacara ĩno rĩ maya nĩmo itura stagnant tugota gũtarĩria faida nĩ ĩrĩkũ stock nĩ ĩrĩkũ we ũkoragwo ũhingũra rũciinĩ no kainũka hwainĩ we warĩa rĩ ũkũiga wĩ sawa no ndũrĩ faida ũngĩhota kuga atĩrĩrĩ gĩkĩ nĩkĩo njĩkĩte na umithio wa biacara ĩno na nĩguo tũraiga nĩ roho wa kwaga maciaro ũcio ũngĩ rĩ nĩ roho wa kũhoya ũtũraga ũhoyaga na tuge maũndũ maya no mahanĩke angĩkorwo kwanyu kwanathiĩ na kwana family yanyu anarongoria Ngai ingĩ kana yanathiĩ kwago. I would like to call upon both domestic and foreign investors to take advantage of the tremendous opportunities that Konza Technology City offers. Bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũcenjetie mwĩkĩre wa maũndũ na ona ũkĩigithia menya nĩ hora igithia nĩ ũndũ wa rũciũ nayo Konza International Techno City nĩrĩo itũra kĩrorerwa rĩrĩa Akenya mombereire narĩo itũra rĩa Thayũ Gardens Konza rĩrĩo haha mũromo-inĩ wa Konza City ndagĩka 3 kuma main gate ya Konza City nĩ ndagĩka 10 kuma Machakos Junction ndagĩka 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport na kilomita 1 kuma Mombasa Road 50 by 100 ni 1.3 million cash urihe na mieri 3 installment ni 1.4 million urihe deposit ya shilingi 200 icio ingĩ urihe kwa ihinda rĩa mwaka mugima protishi ire na title deeds ũhoro makĩria aria na baruthi kũgerera 0798 kana Alfred kugerera 0706002338 Hekalu Properties Limited Farm Foundation. Ũtũraga kũu gũka kũna family yo nĩ kũhoya mahoyaga nĩ roho wa gũtũra mahoyaga yani roho wa kwagaga kana na njĩra nguhĩ roho wa thĩna ũkwa family yo mama ĩringĩrĩirio nĩ thĩna nĩ kwĩ thĩna wonaga thĩna nĩ wa kahinda atĩ thĩna ũroka kiumia kĩgima thĩna ũyũ ũgacoka ũgathira no ũkora kuma mĩaka 5 ĩrathiĩ o kaũndũ-inĩ karĩa mwarĩ nako mũtirĩ mwathiĩ na mbere kahinda-inĩ kangĩ no mũkoraga mwĩna roho wa thĩna ũcio nĩ maũndũ marĩa mangĩtũma ũmenye thĩinĩ wa family wa mũtũrĩre waku kwĩna ũthata ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ kĩoho nĩ mĩnyororo-inĩ ũgakorwo wĩna cioho nĩ wendaga kuma kĩoho-inĩ gĩkĩ no ũkaga hinya wa kuma nĩyo tũramĩta board tondũ ũngĩ ũhwo njera nĩ ũtuĩrĩirwo kwehera njera-inĩ no ndũrĩ na board ya kũigĩrĩra nĩgetha ume thĩinĩ wa njera na ndĩraria na andũ nginya njera-inĩ ici cia cioho ici cio thata nĩ mendaga kuma thĩinĩ wa maũndũ-inĩ maya ona nĩ marigagwo nĩkĩ gĩtũmaga mĩtũrĩre wethiĩ na mbere na maũndũ na gũthũka no nĩ magaga hinya wa kuma kũrĩ maũndũ-inĩ maya mamahinyagĩrĩria ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ kwaga gũcangarara na nĩ wega mũno kũmenya Ngai atwĩtĩte nĩgetha tũcaine na nĩ ũkoraga thĩinĩ wa family nyingĩ ona ũtegũtinda ũgĩtarĩrio ũkona family ĩno ĩhana nduma gũtirĩ mũndũ ona ũmwe
ucangararite thiini wa family yo na barothi ni ngwenda kwira andu ti mubango wa Ngai ona angĩkorwo andũ othe no mahinyĩrĩrĩke rĩ no kuoneke mũndũ ũmwe tu ũracaina thĩinĩ wa family no ũkoraga family iria cina maũndũ maya mothata gũtirĩ nginya mũndũ ũmwe mũrathime gũtirĩ mũndũ ũmwe ũngĩthiĩ handũ family ĩno yothe rĩ matũraga nduma-inĩ gũtirĩ na mũndũ no ũngĩcaina ũyũ nĩ roho wa ũthata ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũndũ ũcio ũngĩ rĩ nĩguo tuige nĩ roho wa primary roho wa kũmũtũria thĩ gũtirĩ mũndũ mũtithiaga rebu ĩngĩ mũtũraga rebu-inĩ ĩmwe ũtũraga rebu-inĩ ya primary no mũtithiaga kĩrathi kĩu kĩngĩ kana mũtiambararaga ũrakinya secondary ndũkinyaga secondary ũrambata college university we mũtũraga karebu-inĩ kamwe ũgakwa nginya ndikana nĩ wona nginya thĩinĩ wa family gwĩ family ĩyo kuma mĩaka twamĩmenyire ĩtũraga gũtirĩ matũraga karebu-inĩ kamwe matiambararaga matithiaga handũ hangĩ no atĩ andũ nĩ moimire nyũmba cia ndoro magĩthiĩ cia mbaũ magĩthiĩ cia mabati magĩthiĩ cia ihiga no we ũrĩa harĩa he ndoro ũtũraga harĩa ndoro-inĩ na to gũtũra ndoro-inĩ wĩna thĩna mũingĩ mũno wĩ mũhoi wĩ mũndũ muohe wĩ mũndũ ũragiĩka mũno kumanagia na hau ĩno nĩ roho wa kũmenya ũyũ nĩ maũndũ marĩa mangĩ nĩ gũtũma ũmenye atĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku rĩ wĩna roho ũyũ wa ũthata na roho ũyũ wa ũthata rĩ no ũrehwo nĩ maũndũ macio na ũcio ũngĩ wa kanana rĩ nĩ ũkona ũtũraga na tiri-inĩ ĩmwe ndĩragũa na ndirambata yani o harĩa wambĩrĩirie andũ arĩa toka gũkũ taũni o harĩa wambĩrĩirie kanyũmba ka nyeki noko gatirĩ kagĩ ũritũ rĩngĩ ũtũraga o kanyũmba kau mĩaka ĩgathira na mĩaka ĩrathiĩ na mbere no ratiri yaku rĩ ndĩritũhaga ũkaritũha kĩmũhuko kũritũha kĩmĩhumbĩre kũritũha maũndũ mothe nĩ tondũ kwĩna roho ũthata ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre waku Isaiah 8:19 andũ mangĩkwĩra ũgatuĩrie kĩrĩra kuma kũrĩ aragũri na ago arĩa maheanaga na makang'ung'ũra rĩ ũkamoria atĩrĩrĩ githĩ andũ matiagĩrĩirwo nĩ gũtuĩria ũhoro harĩ Ngai wao andũ mangĩgakwĩra rĩrĩ ũthiĩ ũgatuĩrie kĩrĩra kuma arĩ andũ arĩa maragũraga nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmoria atĩrĩrĩ tathomera ĩngĩ hau pole ukamoria atĩrĩrĩ githĩ andũ matiagĩrĩirwo nĩ gũtuĩria ũhoro harĩ Ngai wao githĩ andũ matiagĩrĩirwo nĩ gũtuĩria ũhoro harĩ Ngai wao tondũ ũndũ ũyũ ningĩ barothi wa gũtuĩria kĩrĩra kũrĩ andũ aya maragũraga andũ aya rĩ nĩ ũrehaga ũthata thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ithuĩ twagĩrĩirwo no gũtuĩria tu ũhoro kũrĩ Ngai ũrĩa watũmire tũkagĩa kuo tarĩu ndũngĩũria mũndũ mũkuũ gũgaikara atĩa thutha-inĩ ndoĩ no ũrona andũ Ngai matukũ-inĩ maya tũratũra rĩ andũ barothi ndiũĩ nĩ kana nĩ kũgũrũka makoretwo magĩtuĩria mohoro kũrĩ andũ a mũthemba ũyũ ona ũngĩkĩigua thiĩ wĩke kaũndũ kana fulani thiĩ wĩke kaũndũ kana fulani tondũ Saitani enda gũkũnyitithania na kĩrĩkanĩro gĩkĩ ona Bibilia ĩrakĩũria nĩkĩ gĩgũtũma mũtuĩrie ũhoro wa andũ arĩa marĩ muoyo kuma kũrĩ arĩa akuũ ithuĩ kiugo kĩonania kũu nĩ gũkũraga mĩtũrĩre itũ na kũmĩkĩra nduma hĩndĩ ĩrĩa twatuĩria mĩtũrĩre hĩndĩ ĩrĩa twanyitithania twatuĩria maũndũ kũrĩ andũ arĩa akuũ kĩrĩa twekĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ rĩ no nginya kũngĩrehe ikuũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na family nyingĩ ũmũthĩ ũguo kĩrĩa tũrehete thĩinĩ wa family citũ nĩ ikuũ cia maũndũ nĩkĩo ũrona andũ na nĩngwenda kwĩra mũndũ no thiĩ ũtuĩrie haha barothi ũmũthĩ tũngĩambĩria family iria ciĩnaruta magongona maya ikambĩrĩria thiĩ mwĩke ũũ thiĩ mũrongorie ngomi thiĩ mwĩke maũndũ maya kĩrĩa kĩrehaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao kana kĩrĩa gĩciaragwo rĩ nĩ roho wa kũũraga maũndũ mao ũgakora family ĩrarĩ na indo nĩ ciambĩrĩria gũthira ũgakora family ĩrĩa ĩrahikagwo ihiko ciao nĩ ciambia gũthũka ũgakora mawĩra ma andũ acio rĩ nĩ mambia gũthũka tondũ twenyitithania na kĩrĩkanĩro gĩkuũ gĩa kũũraga maũndũ maitũ na ũmũthĩ ũrakora kĩrĩa kĩratũgia ũmũthĩ ũguo maũndũ maitũ kĩrĩa kĩratũma mage kũrũma nĩ maũndũ maya tũrathiĩ kwĩingĩrania harĩmo na niĩ ngũtũra njĩragia barothi maũndũ maya tondũ niĩ ndĩ na ũira atĩ maũndũ maya marehaga ũthata thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ maũndũ maya nĩmo matũmĩte family citũ ihurunjũke maũndũ maya nĩmo matũrĩte tũtũre twĩ njaraũhĩ maũndũ maya nĩmo matũrĩte tũtũre tũthatĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tondũ twenyitithanirie na irĩkanĩro itarĩ njega nĩ kaba kũrongoria Ngai onako kwĩna moritũ onako kwĩna maũndũ matirathiĩ wega thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ rekei twethe kĩrĩra kuma kwĩ Ngai tondũ Ngai nĩwe wĩna kĩhonia gitũ
Thari hau na mbere hanini. Nĩ kaba mũtuĩrie watho-inĩ wa Ngai ona wĩra-inĩ wake angĩkorwo ũhoro wa ũndũ ũkũringana na ciugo ici onao matirĩ na ũtheri. Nĩ kaba tũtuĩrie kũrĩ Ngai angĩkorwo andũ aya matigũtuĩria kĩrĩa kuma kũrĩ Ngai rĩ ũrĩa mũtũra muoyo rĩ andũ acio rĩ matirĩ na ũtheri kĩrĩa marehe rĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao nĩ nduma wĩira wao rĩ woguo maraiga rĩ ũihũrĩte nduma na maita maingĩ ithuĩ ciĩri itũ tũrehete nduma kũrĩ ciana citũ handũ ha kũrehe ũtheri wa Ngai tũrarehe nduma mĩtũrĩre-inĩ yao nĩkĩo na ithuĩ twĩna gũkũ tũrĩa tukanĩre twahana tũrĩ andũ ona tũka Nairobi tũtingĩgacĩra tondũ nĩ kũrĩ nduma yekĩrirwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tondũ hĩndĩ ciothe twarongoria Ngai ng'eni hĩndĩ ciothe twathĩnja mbũri hĩndĩ ciothe twathiĩ kwa ndwago hĩndĩ ciothe twetio ona nĩ anabii maheni mbũri na twathĩnja kĩrĩa tũrehaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ nduma ũgakora mũndũ ũrarĩ na cioneki cia gũthiĩ na mbere no kĩoneki kĩu rĩ gĩgathira mũndũ ũrarĩ na njata yake gũthiĩ na mbere ũgakora mũndũ ũcio ahana ta rita Barothi ndũĩ kwĩ andũ nginya ũmũthĩ ũguo tũrari ũguo metongagia na magongona nginya ma ciana ngĩthiĩ na gũkũ Mombatha gwĩ ciana ciĩtagwo ciana cia gĩtĩ ciana cia gĩtĩ rĩ nĩ ũkaruta sacrifice mwana waku ũmwe rĩ agathũkio akaingĩrwo nĩ demons ũkonaga kana kau kahana tarĩ kĩrimũ gatũraga gaikarĩte handũ gĩtĩ-inĩ tondũ nĩko kahũthagĩrwo nĩ demons gũkũrehera ũtonga harĩ nginya ndonge namba nene nĩ tũkũrora mbeca ti njũru nĩ cia Ngai no rĩu rĩ mũndũ aneane mwana ona andũ aingĩ marutaga biacara cia ndawa cia kũrebia nĩgetha ahote kũwakina biacara ĩyo rĩ maita maingĩ rĩ no nginya mwana waku ahane ũguo ũhũthĩrwo na nĩkĩo rora thĩna ũcio rĩ tondũ nĩ waingĩria kĩũndũ kĩu thĩinĩ wa bamĩrĩ rĩ ona mwana ũcio akua tondũ ndaikaraga gũcoka gũkagĩa mũndũ ũngĩ wĩna kaũndũ kau thĩinĩ wa bamĩrĩ tondũ kũhingũra mũrango wa demons nĩ raithi mũno no gũcoka kũhinga mũrango ũcio nĩ ũkarĩra mũno na nĩ ũgũtario kaũndũ kau ĩno mũkarongoria mũthiĩ mũgeke ũguo ũmũthĩ nĩ andũ aigana Barothi ũguo nginya ũmũthĩ mararĩra mũndũ erirwo rĩngĩ nĩ mũtumia wĩ hau mũthuri waku nĩ akũhinyagĩrĩria mũno ũkanga kuonie ũrĩa mũthuri agwĩka arite mũthuri handũ ha gwĩka atĩrĩ akarita biũ tondũ andũ o mũthĩ matirenda kũrongoria Ngai marenda gwetha ũteithio handũ ha kũrehe ũteithio thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao makarehe nduma na ũndũ wa mbere rĩ rĩrĩa twambararia magongona macio rĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ rĩ kĩrĩa kĩrehaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ njera weikia thĩinĩ wa kĩoho ũtakahota kuma na nĩkĩo Barothi ithuĩ tũkaga haha tũkabundithania ũhoro ũyũ nĩgetha magongona macio maragia rĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twathĩnja rĩ hĩndĩ ĩrĩa tweka maũndũ macio rĩ nĩ magongona twenyitithania namo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na magongona kĩu rĩ tugaga kĩgongona nĩ kĩrĩ hinya wakĩo either kana kĩarutwo mwena wa Ngai kana kĩarutwo mwena wa ngoma na nĩkĩo mũndũ etagwo Elijah areta anabii mbari kamera akai kĩgongona kĩanyu harĩa na ithuĩ tũke kĩgongona gitũ haha tuone nĩ kĩo gĩgũcokia no mũthĩ nĩ wega mũno kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩ kĩgongona kĩrĩkũ kĩu kĩaragia kwanyu nĩ kĩgongona kĩrĩkũ kĩu kĩaragia thĩinĩ wa mũtũũro waku na kĩgongona gĩtingĩaria gĩtarĩ kĩambararie nĩ mũndũ no nginya kũngĩkorwo kĩgongona kĩu rĩ nĩ kĩambararirio nĩ sacrifice irĩkũ kĩrutagĩrwo na nĩkĩo tugaga ũngĩmenya maũndũ maya matatũ tũrenda kwĩbundithia haha rĩ ũngĩona indo cia thakame ciambĩrĩrie gũkua kwanyu nĩ kuonania nĩ kũrĩ na kĩgongona kĩretia indo icio cia thakame kĩambararirio nĩ andũ arĩa marĩ kuo kana gĩkĩambarario kumanagio na hau rĩ gĩgĩtiganĩrio kumanagio na hau kĩo kĩenyewe nĩkĩo kĩhĩtagĩria ndika Barothi nĩwonaga nginya bamĩrĩ atĩ ndĩngĩgũra ng'ombe ĩikare magũra indo ciothe cia thakame ciothe nĩ gũkũ ikuaga no nginya kũngĩkorwo kwĩna ota ĩrambarario kũu na nĩyo ĩraria nĩyo ĩretia thakame nĩyo ĩrarĩ indo icio na nĩ wega mũno kũmenya ithuĩ twakĩtwo maguta nĩ Ngai Barothi angĩkorwo nĩ ona mũtũũro waku wĩna maũndũ macio marakũhinyĩrĩria makwanyu ũguo atĩ gũtirĩ kĩndũ mũigaga wambe ũmenye kwĩna kĩgongona kĩraria na nĩ wega mũno kũmenya nĩkĩ kĩraria tondũ tugaga ndũngĩhota kũrũa na kĩndũ kĩrĩa ũtaramenya nĩkĩo kĩo ũngĩmenya nĩ kĩndũ kĩu nĩ kĩgongona kĩu gĩa thakame no ũhote kũrũgama mwanya-inĩ na kumanagia na hau rĩ ũkĩmomore he mũndũ wambararĩtie kĩgongona thĩinĩ wa Isiraeli thĩinĩ wa Juda wetagwo Ahazia
na kumanagia hau ri mundu wetagwo Josiah ri ageitirio maguta ni mwathani agioka kimomora magongona maria mothe mambarariirio nginya thiini wa nyumba ya Ngai. Ona muthi uguo nginya thiini wa nyumba ya Ngai baruthi iria turatungata gukiri andu mambararitie magongona matari mega makahinyiriria andu a Ngai na magongona maya. Baruthi ta thomera 2 Kings 23:12. I would like to call upon both domestic and foreign investors to take advantage of the tremendous opportunities that Konza Technology City offers. Bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũcenjetie mwĩkĩre wa maũndũ na ona ũkĩigithia menya nĩ hora igithia nĩ ũndũ wa rũciũ. Nayo Konza International Techno City nĩrĩo itũra kĩrorerwa rĩrĩa a Kenya mombereire, narĩo itũra rĩa Thayũ Gardens Konza rĩrĩo haha mũromo-inĩ wa Konza City, ndagĩka 3 kuma main gate ya Konza City, nĩ ndagĩka 10 kuma Machakos Junction, ndagĩka 40 kuma Jomo Kenyatta International Airport na kilomita 1 kuma Mombasa Road. 50 by 100 ni 1.3 million cash urihe na mieri 3. Installment ni 1.4 million urihe deposit ya shilingi 200,000 icio ingĩ urihe kwa ihinda rĩa mwaka mugima. Protishi ire na title deeds uhoro makiria aria na baruthi kugerera 0798 008 008 kana Alfred kugerera 0706 002338. Hekalu Properties Limited Farm Foundation. Athamaki wa Kelly 23:12. Ningĩ akĩmomora igongona iria ciakĩtwo nĩ athamaki a Juda nyũmba igũrũ hakuhĩ na kanyũmba ka igũrũ ka Ahazu, na igongona iria ciakĩtwo nĩ Manase kũu nja ciarĩ cia hekaru ya Jehova agĩcieheria kuma hau agĩcihehenja tũcunjĩ na agĩte rũkũngũ rũu gĩtuamba-inĩ kĩa Kidironi. Kwĩna igongona baruthi ciena kũthĩinĩ wa family citũ tũrabatara gũcimomora. Ũguo nĩguo Josiah ekire. Amenyire nĩ kũrĩ na igongona gũkũ ciambararĩtio thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Kĩrĩa gwĩka nĩ gũcimomora, ndĩcihehenje na ndĩcite. Na nikio tugira ha no nginya wambe urie ati nikigongona kiriko kiaria kwanyu kiu kirehagwo thata tondu thata ucio ndukiri ro uguo he kindu kiria giatumirio thata ucio uke na tugire kindu kia mbere ni guthie kwago kindu kia mbere ni kurehe Ngai ingi ni guthinja ni guthie kwa ngomi ni guconorithia Ngai ni kwambararia magongona macio. Muthenya ungi ndirahunjagiria mundu ungi aranjira we arutite mburi 12 na akarutira mwana wake na ndakuri ni ndari na thina wa kana gakwa kununuha kaire tu gakwa gaturite kanunuhaga na kumara hau ngiuria Ngai gagatwara thibitari gakarega kuhona ngiuria Ngai niki mwathani akinjira atiriri ritwa riri rietagwo Wanga riri nigetha rirutirwo magongona maingi muno gukira uria riagirire tondu mami nigetha matigane na baba ri mathinjire mburi 68 nicio cia rutirwo ritwa ruria Wanga ri na ni ndoka na kana gaka gakwa ite kumenya magongona maria ritwa riri rutirwo ndoka ndagatua Wanga ri na kumanagia na hau ni kwaga mundu wa guthinja mburi rita ringi kiria ge gwika ri riu saitani ri aria mbagiriria gwitia thakame kana ini gaka ritwa-ini riri tondu kwina muthingi uraria no mothe nginya maundu maingi muno matuhinyagiriria ni magongona maya baruthi mana mbarario thiini wa miturire itu no utangimamenya urugame mwanya-ini ta Josiah umamomore magongona maya megukuhinyiriria na makahinyiriria ciana ciaku na aria magoka thutha waku na nikio ithuĩ tukite haha Ngai agatuhe maundu maya tuthomithie andu aya uhoro nigetha mahote kuma uthata-ini mahote kuma maundu-ini macio nigetha ciana ciao ri itikana kone maundu maya hema tugaga umuthi uguo na maundu maria wikaga baruthi ri uguo menyete ri ciana ciaku itikarwa na maundu maya tondu warugama mwanya-ini wamomora magongona maya ciana ciaku itigakora magongona maya igakona wira muhuthu muno wa kumeka no kire kiratuhinyiriria ni tondu tutiui kiria twagirwo ni kurwa nao tambirie kumomora magongona mau makwanyu magongona macio maragia kwanyu macio maragirie maihiko tondu matingĩkorwo uguo no nginya kũngĩkorwo gwĩ kĩndũ kĩambararie na tutikwenda kuga haha ni ndeganaga ona uguo ati igongona
rithukagio na igongona ringi niko igongona ringi riarutirwo ria Kristo Jesu nirio ribunjaga magongona macio mothe maria maragia mugaro na miturire itu no ni wega kumaragiria na tugire igongona riu ri mundu wetagwo Ahazu ri ritwa riake riminite possessor ni muhinyiriria tondu kwi magongona maya mahandagwo thiini wa miturire itu manambaragio magutura matuhinyiririe ona kirikio ringi magongona maingi uhinyiririo hau ni mirimu akirikio magongona ringi hau murori wa Faruthi wa Thayo TV uthiginyirio ni mathiri tondu ni kuri kigongona kiaririe no muthe ni uru muno na ndirire mundu ungi na no nginya angikono wega ona mbecia kuri ukihe mundu ri ona kwa ni muciari ri ni tuheaga aciari magacoka magathie kwambiria kwa kugura mburi na guku makihenagio makirutaga tofuri na guku magithinjaga ni anabia maheni na guku kumanagia na hau ri uthata wa moko maku wa mawira maku no ubiriria hau na kihumo kia maundu maingi maitu Faruthi ni tofuri to twetagio ni amanabia na guku maheni mundu athiite kanitha-ini wina mbia ukirorehe kaburi rehe nguku kumanagia na hau ugithina ni tondu ni sacrifices ciaririe ringi ndwene kigongona gikunyitiriire ndwari na iburi riega ndwari na kabanjega kumanagia na hau ri Saitani akiona mwanya akiambiria gukuhinyiriria na twi haha nigetha tutigirire ati muturire waku Mwathani ni awohora tathi na mbere hau Muthamaki agicoka agithukia kundu kuria gutugiru kuria kwari mwena wa irathiro wa Jerusalem mwena wa guthini wa kirima gia kuninanirwo kuria Solomon muthamaki wa Israeli akire Ashitorethu ngai ya mundu wanja iri thahu ya Asidoni na kuria akire Kemoshu ngai iri thahu ya Moabi ona kwa Moreku ngai iri magigi ya andu a Amoni na ne goda kwira mundu ratwirorera haha no ratuthikiriria hindi ya twathinja ngai ici ri kana tweka maundu maya ri ni kuri mirango tuhinguragirira ngai ingi ikambiria kuingira na kumanagia na hau ri thiini wa miturire itu ri ugakoraga ni kwagia no hinyiririku na nikio atharirie magongona maya kundu kuria gutugiru tondu gwi kundu gwitu kuria kwambararite magongona Saitani amekaga cua ni gwekirwo magongona kuo nigetha mature matuhinyagiriria Faruthi ndiakeria nginya kundu kwao kuria gutugiru migunda-ini yao kwina magongona thiini wa migunda iria ringi turimaga kwi magongona mambararitio aciari itu acucu itu kwi magongona mambararitio thiini wa migunda iyo na kumanagia na hau ri migunda iyo ikambiria kurehe uthata ikambiria kurehe miigua thiini wa miturire itu na kumanagia na hau ri ukona kwi maundu maku mambia guthuka ta makane kurabatara nginya muthi uguo Faruthi na ningura mundu ratwirorera na ndienda gukwira ugu ni undu waki ona ungigura mugunda umanagia na hau etha mundu wa ngai thi amukirie magongona maria mararia mugunda-ini ucio gukire ringi magongona ma cancer maragia kuu gukire magongona ma thina manamberio kuu gukire mundu mugo warugamite kuu utakiwetirio ucio ni magongona mariko marutirwo na nikio maita maingi ukuraga thiini wa miturire itu ri ni twambiria kuhinyiririka na ni twambiria ona kuohwo ni cioho ingi ni tondu kwi magongona nginya migunda itu maragia ona mugunda wanyu ri utakiwi igongona riria rikuo niguo we no kugura wagurire kana no gwikora wekorire kuo no ndui no he maundu ona gukona ai ni ta hena kaundu karathie na mbere ona gutwika riu no umenyeire haha wahingurwo maitho ukona mawagurite mugunda ucio wina mbeca no wathie ku mbeca kuigithira no tore toigire haha ni twarende irio cia kahora kana ukambia kugura no rai na mbia wabutwo wira ukaga mbia ringi ugakwa nginya ndwirikia kugura mathina makaingira ni tondu kumanagia na hau ri tiri ucio ri ni uri na kigongona kiraria na nikio tukie gukuria tiri wakwa nyuaragia atia no ngihota kuukiria atia ni kigongona kiriko kiu kia na mbarario kuo ringi ni kigongona gia thina ringi ni kigongona gia giconoko mukoraga tu no muraconoka mukoraga tu gutiri uthii wa na mbere mukoraga tu kwina maundu matari mega kwina ngai ingi cia wendo cia kuraga wendo acitorothi ici ni ngai cia wendo cia kurehe ndigano cieni cia kurehe ndigano kigura mugunda kumanagia na hau family yaku kumanagia na hau mutiganira ku tondu kwina magongona mambararitio kuma wendo na woka kumanagia na hau ri ndona makiria
ne turabatara kumomora magongona macio na to kumamomora kumate kunene na ithuĩ nigetha tuhote guthii na mbere tondu ithuĩ tutiria muhirega ucio ni guthomera thiini wa Jeremiah na nikio tugire kemoci ino ri ino ngai ya Moabi ri ni ngai ya giko ile ya bararĩtio kuo ona nĩ ũkoraga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ kwĩna ngai cia gĩko thĩinĩ wa mĩgũnda itũ ũguo tugire haha ĩihũrĩte gĩko ngai agĩcũthĩrĩria rĩ arona gĩko nĩ gĩko kĩrĩkũ kĩu kĩaragia thĩinĩ wa mĩtũrĩre waku haya Jeremiah cigana ona amba ũthomere thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ 34-33 maũndũ ma matuko ma tene wa kerĩ 34 kwambĩrĩria ithatũ wa kerĩ tiguo first second Chronicles 34 kwambĩrĩria ithatũ mwaka wa 8 wa wathani wake arĩ o mũnini akiambĩrĩria kũrongoria Ngai wa ithe Daudi mwaka wa 12 akiambĩrĩria gũtheria Juda na Jerusalem na ũndũ wa kweheria kũndũ kũrĩa gũtũgĩru na itugĩ cia Ashera na mĩhianano mĩacũhie na mĩhianano ya gũtwekio nake agĩathana na agĩtigĩrĩra atĩ igongona cia Baali nĩ cia momorwo agĩtinangia icunjĩ igongona cia ũbumba iria ciarĩ igũrũ rĩacio na akĩhenjithia itugĩ cia Ashera na mĩhianano ya gwacũhio ona ya gũtwekio uyu ni Josiah ari na mĩaka 8 ũguo nĩguo ambĩrĩirie wĩra ũyũ nĩguo ambĩrĩirie gũthamaka na kumanagia na hau akĩmĩka sure gũtirĩ kĩgongona ona kĩmwe kĩraria gũtarĩ kĩgongona kĩa Ngai na ũguo tugire ũguo nĩguo twagĩrĩirwo nĩ gwĩka tũmĩka sure gũtirĩ kĩgongona ona kĩmwe kĩraria thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ gĩtarĩ kĩgongona kĩa Ngai tũgĩcitemenge igongona icio ciaragia mũgarũ na mĩtũrĩre itũ igongona icio ciaragia cia gũthũkangia ihiko igongona icio cithũkagia ciana citũ igongona icio ciana mbarario ni andu aria makuire twagĩrĩirwo nĩ gũcitemenga tũcieherie thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na nĩ kumanagia na hau rĩ tweherie gĩko kĩu na nĩgetha Ngai one kanya thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Ngai atige kwĩrĩhĩria tondũ tũngĩaga gwĩka ũũ Ngai egũtũra erĩhagĩria ona thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ ona gĩko akona kwĩrĩhĩria ona igongona icio agatũrehere akarehe gĩconoko thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ no tũngĩrũgama mwanya-inĩ tũmomore igongona icio ciago na mũthĩ nĩkĩona Saitani arenda kũnyita andũ ningĩ amacokie atĩ okũrĩa tũmĩte Saitani akĩmenya already kũrĩ andũ aciare ta Josiah marathi kũmomora igongona cia ithe nake akarũgama mwena ũyũ ũngĩ ũkai mũthĩnjĩre mbũri ũkai tũcoke kũrĩ andũ acio tene ũkai twambarie igongona icio rĩngĩ rekei tũrege kwambararia igongona icio rĩngĩ rekei tũcithũkangie magongona macio matateithire aciari aitũ magongona macio marehaga mĩrimũ thĩinĩ wa family citũ rekei tũtige kũmathĩnjĩra rekei tũmatemenge na tweka ũguo rĩ Ngai nĩ ekweherio thata thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ wa kerĩ Ngai nĩ ekweheria gĩconoko no tũtakinyĩte ha gĩconoko ngwĩciria nĩ tũgathiĩ na mbere tondũ iconoko nyingĩ ciumaga maũndũ-inĩ maya okay Mane maũndũ mamwe mahingũraga andũ maitho tondũ tumĩte thĩinĩ wa family na backgrounds tofauti tau nĩ ngũririkana kũu gwitũ gũthiĩ gwĩthĩnjĩrwo nginya ngũkũ ũtukũ he one of my kĩndĩ ũtirangĩgweta indo details no nĩ tuonaga twathiaga mũgũnda twakora ngũkũ irathĩnjĩirwo kuo ngũkũ ciathirire ũguo na warora maũndũ maingĩ marĩa mekĩkaga na andũ meho morũraga ũtukũ tondũ andũ acio mokaga thaa 8 cia ũtukũ nĩguo marutaga magongona macio rĩ matiamĩkaga sense to some people na rĩu ũguo mũndũ athiĩte agĩthomaga haha rĩ nĩguo arathiĩ amenyete haiya kuo matiarĩ magongona ma Ngai na moigaga matũmĩtwo no Ngai gwitũ nĩ kũrĩ mũtĩ wetagwo mwenyere wamerete hakuhĩ na nyũmba itũ na hĩndĩ ciothe rĩ mũtĩ ũcio nĩguo warutagĩrwo magongona ona ũmũthĩ gũkĩrĩ family kwĩ mũtĩ ũtangĩhutia na ndwĩragwo ũrarega kũũhutia nĩkĩ na mũtĩ ũcio rĩ rĩrĩa twambĩrĩirie kũhinyĩrĩrio nĩ maroho rĩ kwĩ indo ciokaga mabati igũrũ gwitũ igakinyanga mũkageria kuma nja mwetha mũtikũciona no kĩroko thaa 11 rĩ ciageragĩra mwenyere-inĩ ũrĩa ũkaigua nĩ kĩarũga gĩathiĩ mwenyere-inĩ ũrĩa gĩkauma thĩ
tondu kwina sacrifice ngoma ndatigaga ku die sacrifice yake kwi maundu mana kikogu na nimo matuhinyagiriria thiini wa miturire itu na ni wega kumatharia ithu turi honoku na nikio tugire haha ona muhunjio wakwa akwira uthinje urabiu gutire hindi baruthi mundu mugo agithinja na ithuĩ tuthinje ningi ni kuri na gaturume gathinjirwo ni tondu wa mehia maitu na niko Christ nigetha mkokenyo gature gatwaragiriria gutire igongona ringi kiria magongona maria mangi tiga igongona ria Kristo na nirio twikaga atia na nirio riu nirio ritumete ithuĩ tuhonoke koguo ungithinja ni ngoma we empowerga thiini wa muturo waku na iguthi na mbere na gukuhinyiriria aria maitagwo tuku uguthi na mbere na gwitwo ni tondu kwi murango wa hingura na kwi ngoma wa honia na riko no tuhonie kigongona kia Ngai. Good. So tuhoe kai tuhoe mwathani ni twagutia ni tondu wa wega waku ni thengio Ngai ni tondu wa kanya gaka watuhe gakwariria andu aku mwathani ni kuri andu mohetwo ni igongona cia kwaho ni kuri andu mana bararirio magongona moru muthamaki matekumenya riu ni ndahuthira maguta na hinya uria uhete magongona mothe mohogo magongona mothe moraguri magongona mothe muthamaki manehanania na kiugo giaku ni twamaguithia thiini wa ritwa ria Jesu aria muthamaki mohetwo ni uthata aria muthamaki mohetwo ni giconoko ni twamohora riu thiini wa ritwa ria Jesu na kuma ndaikeno Ngai ni twaria igongona ria mutharaba igongona kiria Kristo we wathire thiini wa muti iguru na nigetha muthamaki okuire miturire itu rekeria mbiririe kwaria rekerererie ciana citu rekerererie miturire itu oguo niguo muthamaki twahoya kungikinya mundu uratwirorera mundu uratwithikiriria ni kuri na magongona mana mbarario mugaru na miturire wake magongona macio ni twamaguithia thi riu thiini wa ritwa ria Jesu magongona mothe maruo magongona mothe ma mirimu ni twamaguithia thi thiini wa ritwa ria Jesu na kuma ndagikeno Ngai ni twarie hinya wa mutharaba reke igongona riaku muthamaki riarie thiini wa miturire itu ni twakirie magongona maria mothe mana mbarario ni andu mari kaburi-ini magongona mothe Ngai mana mbarario ni andu aria mari muoyo makaya maragia thiini wa miturire itu ni twamakiria thiini wa ritwa ria Jesu na kuma ndagikeno Ngai twatangatha andu aku ni ohore twatangatha andu aku muthamaki matigothata ringi twatangatha andu aku muthamaki matigoconoka ringi thiini wa ritwa ria Jesu aria muthamaki megutwirirwo gutura magagaga aria muthamaki megutwirirwo gutura ndoro-ini gutura nduma-ini ni twamaruta nduma-ini yo riu thiini wa ritwa ria Jesu ni twamarehera utheru-ini thiini wa ritwa ria Jesu ni twahoera baruthi wa Thayo TV na twatangatha kigongona giki Ngai gigutura kiaragia iguru rigi ciana ciake iguru rigi mutwaro wake gigutura muthamaki kimahotanire gigutura muthamaki kimagithite thiini wa ritwa ria Jesu ni ndahoera aruti ake a wira na twamahoera kigongona giaku kia matu-ini gitura muthamaki kimahithite thiini wa ritwa ria Jesu mweri uyu wa kenda Ngai ni twawaiga moko-ini maku na twatangatha ni mweri witu wa guciara aria muthamaki marare thatite thiini wa miturire yao twatangatha riu ni meguciara thiini wa ritwa ria Jesu mweri uyu tugithie na mbere reke presence yaku Ngai ikorwo hamwe na ithuĩ tuhotithie gwika maundu maria mothe muthamaki mangituma uteo oguo niguo muthamaki twahoya na ni twaguithia kigongona giothe kiorogi kigongona giothe kia devil worshiper kigongona giothe kia Illuminati ni twakiguithia thi riu na twatangatha kigongona giaku nikio kiiguru o thiini wa ritwa ithuĩ ria Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Wow, thank you so much. Mundu ngenda gucerera haria kanitha-ini mundu ngenda gukuhurira thimu wonekaga ri? Nyonekaga muthenya wa Thursday no Thursday no tutigukorwo twikuo no tukoragwo haria kwa mai guikurukite na barabara iyo ri ni uguka stage yetagwo Mungetho woi hau barabara-ini ri ni ukuona kanitha witu hau ona ungihurira thimu hau ri no ngugutariria ene twi mbere ya Kinyago Secondary School building iyo i hau eho turi horo-ini icio ni ho turathomera. Alright, namba ya thimu ya thimu ni 0727 397 608. Okay. Jogera lege 0727 397 608. All right. Okay, thank you so much. Mureli wa Faruthi wa Thayo TV tumana Pastor Maoro muthenya wa Monday tariki 4 September. Thini wa tabarira ya gutaukwo ni kiugo na guitheranirwo ni kiugo na uguo niguo twarikia gwika tugatwarithia ringi muthenya wa Monday ukite ugie na mahinde mega na no gukuririkania ni gukwirite ni wega subscribe ni getha utuike ufani witu ni getha uhote kurumirira tabarira citu kuma rucini ginya hwaini kuma Monday ginya Sunday maria mothe marekeka guku matigakuhetukage we nawe ugubatara kuria Konza ugubatara guthie haria ni getha akone kwenda Thayo Gardens uka inbox yako ya 0798008008
right nigetha ujetie mafu niguo tumira link ya Konza International Techno City wambe wone maundu maria mabangitwo ku na maria marathie na mbere na ono ngenda uhoro makiria wigie Konza City uri andu aingi matoy oka inbox niko kumenyithia we nawe ufatara safe jugire namba ni 0798008008 wona wahura ni gutaririo bei muigana na uria ingigukinyira nawe gufatara live streaming ugoka 0718 4433 0718 4433 God bless you so much. Thank you.